timu ĩno ya kuma kaunti-inĩ ya Embu yambatĩirio ngathĩ nginyagia ligi-inĩ ya National Super League ĩrĩa nĩyo gĩkĩro gĩa kerĩ kuma ligi-inĩ nene ya FKF thutha wa gũtongoria gĩkundi kĩa A ligi-inĩ ya division ya mbere. Nĩ ũndũ ũrĩa wacokire ũgĩkenererwo nginya nĩ ũtongoria wa kaunti ya Embu ũrĩa weranĩire kũmĩtirĩrĩra kĩmera gĩkĩ ĩgĩthaka ligi ĩno. Twita county government nĩ tũkuma support especially kuma thiĩte rĩu tondũ nĩ makunindi mbeca cia kũvota kũthiũrũrũka kuma kũndũ na kũndũ county ĩno county ĩrĩa na makathiicaga Kenya yonthe na nĩ makunindi mbeca, koguo nĩ tũkwĩvanga ũrĩa tũkũmateithia kuhakikisha dream yao kana talent yao ndĩgakuĩrĩre vau atĩ nĩ ũndũ wa gũtura mbeca cia kũthiĩ na mbere. Harĩ ngucanio igĩrĩ cia kũhingũra kĩmera kĩerũ kĩa ligi ĩno, timu ĩno ndĩrĩ ĩrahotwo harĩ ngucanio igĩrĩ cia mbere iria ĩthakĩte. Harĩ ngucanio ya kũhingũra kĩmera gĩkĩ yahotire timu ya Kisumu All Stars na bao 4-0 ĩgĩthakĩra ũgeni-inĩ kaunti-inĩ ya Kisumu mbere ya kwandĩkithia ũhotani wa kerĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru ĩgĩthaka na timu ya Luanda Villa ĩrĩa mahotire na bao 1-0. Harĩ ngucanio ĩrĩa ĩracoka ya raundi ya gatatũ, timu ĩno ĩbangĩirwo ngucanio ũgeni-inĩ na timu ya Fortune ya kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa onayo yambatĩirio ngathĩ nginya NSL kĩmera gĩthiru. Mechi ya pili tumeshinda, sasa tunataka tupumzike, turudi mazoezi, tujitayarishe kucheza na mashabiki wetu ambao ni Fortune away from home, then tuone vile itakuwa. Niko na imani kubwa sana na vijana, very young team, na naamini ya kwamba sisi ndio tuko na timu young sana kwa league. Ni vijana ambao wako na talent, vijana ambao wako na desire ya kuweza kuwa successful, na niko na imani ya kwamba vijana wataweza kufanya tuweze kupromote kwenda KPL. Kwaya gũkorwo ĩno yahota gũtuĩka ndabe ya kerĩ ya kĩrĩma thutha wa ndabe ĩrĩa ĩrarĩ na ngumo mũno gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ gũkorwo ĩgĩcemanithia mahinda kwa mahinda timu ya Marafiki na ya Rware City. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.